Aikariere ya mautitio ni waki wademi ya daru gutumwe na wagatodo. Reu makame nyakana waki wademu ino ni uguthi na bere kanasha muthenya wa Jumatatu kiumia giukite. Thutha wa mushirithania wa igotine nere ya theka Grace Kemei kuga darikitie kuandika itua riake. Riri ya gutanyitwo kurekereria muthenya wa umuthi. Aikariere matura mamu emuto, gatei, gathaite. Watathi na kajuko mathiete igotine makienda waki watafarire oroga mio. Makiuga thirikari ne agararire watho na njira ya kwa wako makuruhania. Kuigira migudaine ya umatariruza na kuno kwa ihotoshi ya umudo. Nonde na kihoma ati mateta maito, ati kozi shito, makaya maito mena kihoto ya kuheo oda ziri atuletia. Marina matanya maige na igotine ne. Aikari mahinyariria thirikari ikoretwe kimatindikiriria tafarire no wagi wa mai gicigo gia gatundu ya rugugu ukioneka kumarara kana njira nene amuona thengia gukorwo na demu ya Karimino aikari guku matahaga mai njuini na mitungi ithue gatundu nothi twina demu ya Karimino na mai tutahaga rui ona tutahaga irio kuri uritagwo ria darugu tu riu rirenda gwakwo demu. Matogoretio ni Margaret Joroge, aikari merite thirikari yake tafarire okudu kuge, makiuga githomo kiria mathomete na demu ya Karimino, ona ya darugu ya kwa ukamaguna. Tore andre ni tunyitanire tukaiga atiriri, uria twigire musimamo itu ni ati tutikwenda demu guku ya keri, tondu guku tokwe cingigiakwo. Uguo ni tukenete muthenya wa muthi, ni turamenya atiri, Ngai ni egututongoria. Na thengio kuri wakiri ni tondu Ngai ni ekumuheo na turathii muthii mukaragira wakiri mwenaini wake mumbunge wa gicigo iki Elijah Njoroge onekete kurarakwo ni miario ya runake kuma icigo ingi cia umbunge na aria makoretwo makiendekithia tafarire wethii na mbere ndingiitikira guthii kuhurwo mbica nigetha muhenanie ni tukuiguthanitie na inyui nie mundu urenda kunjariria anjaririe hena muingi uria warega demu tondu demu ni migunda ni ya muingi nie ti migunda yakwa na nie ni wira wakwa ndiraruta na ngiuge ati murugamo wa ndwa gatu north ni ati matire da demu na gutire demu irako ithe gazeto kana de gazeto ni moigite na mage na make na makauga ndirako handu ine haka meme tv kuma igoti ni nene ria theka gicigo ine ki abu gi gi theka count ine aki abu reto aria kwa ne mathio dongo